Atĩ nĩ kũrĩ matukũ magoka tũkonaga nduma, tũkonaga ndahi cigana mbogo. No mwathani hĩndĩ ĩyo maũndũ macio magatũkora, wega ũrĩa tũmathĩte thĩinĩ waku nĩ ũgatũigana. Rĩu Ngai wa matu-inĩ gĩtĩkĩre kũrathima andũ aya, ĩtĩkĩra kũrũngaria ing'aratua ciao mwathani na kũmathambia na thakame ya Jesu Kristo. Tũro marigicĩirie na ndũkanareke moko ma Shaitani na thĩ njũru ĩmone. Ngai wa matu-inĩ ũromatigithũkania na moko marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Ũromahitha mwathani na kĩrĩa wabangĩte nĩ ũkamahe. Kĩu maragĩte marĩ na nja mwathani mahe marĩ thĩinĩ waku. Na ũcoke ũheherere mwĩhoko thĩinĩ wa meciria mao atĩ Ngai ũrĩ hamwe nao nginya mũico wa mahinda. Nĩ wega nĩ kũmahonokia, na ithuĩ nĩ twamamũkĩra na tũkũmonia wendo o magĩgũtungataga Ngai wa matu-inĩ makũririkanĩte hĩndĩ ĩno ya wĩthĩ wao. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Pastor wa Moro na mke wake waje hapa. Wapi mke wa pastor wa hapa? Ah, hayuko hapa. Kuna mama chairlady wa Moro ama chairman, jeni hapa. Amen. Gutiri kindu kiega ta kwamukira Kristo thiini wa ngoro yaku. Ngai aroreka muturie muririkanage maitu ni amubangĩire muthenya. Ndĩrenda muthuri uyu na andu aya mamugeithie, mamwamũkĩre na mamumenye. Arĩa mekũhota gũthiĩ JCM mũthiĩ, arĩa mũkũhota gũthiĩ kũngĩ, Jesu ekuo. Bata nĩ Jesu ti kanitha. Bata nĩ Jesu ti kanitha. Tukarĩre rĩngĩ nĩ wahonoka. Wĩhia waku wothe nĩ mũteanĩrie, na ngũmwĩra ciugo ta iria Jesu eraga andũ, thiĩi na mũtikanehie rĩngĩ. Kwa hivyo simameni mfuate hawa hapo nyuma. Thank you, Jesus. Pastor wa hapa tawapaka mafuta na mpokewe na hawa, alafu nitawaona baada ya mazishi. Sawa sawa. Amen. Thiĩ nacio, fuata acio na hau mumamenye. Mugambo wakwa rĩrĩa ndakaya, waiguĩkaga tarĩ inegene. Elohim, Elohim, nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa nyina. Haya. Na si pastor, unaweza kuliko kutembea hivyo, unaweza taka wheelchair. No wende wheelchair hado haguthiaga ũguo. Unaitwa nani? Wĩtagwo atĩa? Margaret Muthoni. Yeah? Margaret Muthoni. Margaret Muthoni. Kwanyu nĩ kũ? Haha kĩanda. Haha kĩanda. Waciarirwo ũguo? Nĩ wheelchair ũtarĩ? Ndĩnayo. Eh. Nĩkĩ ĩkaga? Nĩkĩ ũtatwarithagia wheelchair? Kana nĩ kũnoga? Nani wao hapa? No wao. No wa kairitu gaka. Nani wanajua huyu mlembo? Wetagwo? Ako wapi huyu anaonyeshwa? Harakisha, harakisha. No wa Margaret. Kuja. No wa Margaret. Aha. Look yue mami. Harakisha, harakisha. Kama itu koretigira. Kawamakio nĩ ithuĩ. Ĩĩ. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mary Muthoni. Mary Muthoni. Ũyũ nũ? Nĩ kairĩtu ka mũirĩtu wakwa. Mũirĩtu waku e gũkũ? Ĩĩ, ndarĩ hakuhĩ. Ĩĩ, ekũ? Yeah? Arĩ o mĩhang'o-inĩ ya gũgethera indo. Fees ya cukuru. Oh, fees ya cukuru. Athomaga kũ? Athomaga haha mũtumia wĩtagwo wa Jeremia. Ĩĩ, ekĩ? Esther arekire 6 arathiĩ. Oh, arathiĩ grade 7. Ĩĩ. Ndarĩ wheelchair mũkamũreka athiĩ ũguo ndegũkĩnoga moko. Ndarĩ, karĩa ararĩ nako nĩ karathũkire. Oh. Iliharibika na ogopa kusema. Kathũkire. Karĩa athiaga nako. Ĩĩ, no nĩ gagũtindĩkwo na niĩ ndĩ mũrwaru ũguo na ndingĩhota kũmũtindĩka. Ũguo wewe mũkorere nĩ matukũ macio yone mau ũgũcunja gũturwo nĩ gũkũ. Haya movam uka wona nda kwĩna ndoro ndĩmũkua ndakinya cukuru ndingĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ. Movam kairĩtu gaka gabatie gũkorwo na ka wheelchair karĩa ga thitima nĩgetha gakarara gagĩcanjwo abundithio gũtwarithagia agetwara. Karokari ukaha unjire karokari niwe urute mbia na niĩ ndute ndũragũra wĩ wika tiga kũhinda. Hena ko ndĩronete handũ nĩ gũ-confirm kana karĩ oho. Kana karĩ oho. Ongorwo gatirĩ ho rĩ nĩ tũkũgũra. Haya nĩ ũrĩ thimũ ndũng'ũ ũka andĩka namba ya cũcũ rehe. Ũyũ nĩ tũkũmũrehera wheelchair ya thitima athiage cukuru na agacoka. Ĩtiguo ĩni ũka. Oga cukuru gacukuru nĩ private na nĩwona nĩ kahonoka kana gaku. Umeacha cũcũ pale kwa kuja kuokoka. Naona iko karathi grade 7. Aririkano nini-inĩ wake rĩu nĩwona we waririkana Ngai no igua cũcũ wanyu nĩ mũrwaru ciande nĩ matukũ macio kũhunjagia ũhoro wamo. Rĩu we weka wega nĩ kũririkana Ngai ũnyinyi-inĩ wake na nĩwona ũnyinyi-inĩ ũcio noho Ngai akaririkanĩra. Tiguo. Haya Adonai uka Soro wa green spot nĩ athire Boni na China ukai. Ndari handu hangi kwa mũrwaru. Wacha kulia. Sasa unajua mimi ninalianga sana. Tiga kulira. Ugakage gũtũma ningĩ na nĩ mũra ndĩraga rĩu niĩ. Oh haha iguku-inĩ. Baba wake mũtiga. Ndũkamake. Watigirwo nĩ baba wanyu ũrĩ gũkũ thĩ, ndwatigirwo nĩ ithe wanyu ũrĩ igũrũ. Tiguo. Ũkai haha. Adonai na Boni na Saina tuongerere ũngĩ ũmwe na Alex ukai ĩni. Aya rĩu ũguo mũrĩ o mũndũ 5,000 anengere mũtumia ũyũ nawe ndũng'ũtonya ngari-inĩ yakwa aũgucie. Hena ũcio gũtirĩ kũgia mami ici nĩ ciake nĩwe kanitha ya ũmũthĩ ũguo kũmũhutia ũyũ nĩ kũhutia ndini. Amen. Rũgama hau na acio angĩ nĩ ciaku tiga kũnengera. Aya mũhunjia wanyu ndarĩ akũne mũhothi. Niĩ nĩ neanaga nĩkĩo wainũka no ũcio thiĩ ũgũre mbũri yaciara ũkahe kori ithe tiguo. Wonderful. Family ĩno tũrenda kũmũhoera nĩgetha Ngai akorwo hamwe na inyuĩ na ithenya rĩrĩa maitũ atiga rĩtigatonyie heho mũciĩ ũyũ. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũirigĩra na athiĩ na mbere na kũmũnyitithania na wendo. Nĩngwenda kũria bishop wa gũkũ ũrĩa ũrarĩithagia maitũ rĩrĩa arĩ gũkũ oke haha nĩgetha ahoere family ĩno ya maitũ nĩgetha ciana ici nĩgetha family ĩno ĩikare ĩrĩ na thayũ o ta ũrĩa maitũ aramuohithanĩtie na ithuĩ ona tũrĩ o kũraihu. Ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai wĩ hakuhĩ, you can access him na ũrĩa ingĩkwĩra onake no akwĩre mofam. Ũguo to nginya ũngururie hĩndĩ ciothe kũndutaga Nairobi ona rĩrĩa mũgeka maũndũ. Ũyũ nĩ mũiganu tondũ nĩ aikarĩte na maitũ ihinda rĩu rĩothe nginya rĩrĩa maitũ atũkorire mĩena ĩrĩa. Karibu sana askofu. Asante. Ngai tũhoere family ĩno nĩgetha Ngai amomĩrĩrie na arũgame nao. Ngai ithe wa maroho maitũ nĩ tuoka mbere yaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ tondũ ciugo ciaku ciugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo mũthamaki wa muoyo atĩ kĩrĩa gĩothe kĩhithĩtio moko-inĩ maku nĩ ũrĩ na hinya wa gũkĩmenyerera nginya mũthenya ũrĩa mũnene. Ũmũthĩ nĩ tuoya bamĩrĩ ĩno twamĩneana moko-inĩ macio maku Ngai, nĩgetha ũmamenyerere nginya mũthenya ũrĩa mũnene. Jehova, tũrahoya thayũ waku ũrĩa ũkĩrĩte meciria ma andũ ũikaranie na Ngai thĩinĩ wa ngoro ciao, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kiugaga. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai, we wĩna hinya na ũhoti wa kũmarĩithia mũthamaki wa muoyo. Amen. Kiugo gĩaku kiugaga we waragia cia rũciũ ona cia kĩrĩkĩro ũnyitĩrĩire kĩambĩrĩria. Ngai witũ, ndahoya kĩrĩkĩro kĩa andũ aya na mĩthia yao mũthamaki wa muoyo ĩrotũra ĩ ya thayũ na ĩtũre ĩrũgamĩtio nĩwe thĩinĩ wa Jesũ. Amen. Bamĩrĩ ĩno Ngai wa muoyo, twahoya ũmagirie maitho na njĩra ciaku iria ũgiranagia nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mahe thayũ Ngai witũ na ũrũgame nao rĩu na matukũ marĩa megũka. Nĩndamarathima ndĩ mbere yaku ta ndungata yaku mũthamaki wa muoyo. Kiugo gĩaku kiugaga arĩa tũkarathima nĩ ũkamarathima. Ũmũthĩ nĩndamarathima Amen. na ũhoro wa thayũ na ũhoro wa kũgacĩra na ũhoro wa kũmenyererwo na kũgitĩrwo nĩ roho waku Amen. rĩu na matukũ marĩa megũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na ũndũ wa ũhoti wa kiugo gĩaku Ngai, nĩ tũkwenda kwarĩria ũhoro wa maitũ ũhurũke weterere nginya mũthenya ũrĩa mũnene rĩrĩa karumbeta gakahuhwo, ũguo ndagacoke na thutha gũka gũcithumbũra aya kana gũcikũmaceragĩra. Twahoya arũhurũke eterere mũthenya waku mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahoya Ngai wa muoyo, wega waku ũigane andũ aya rĩu na matukũ marĩa megũka, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twamarathima. Amen. Marugamĩte hau tũtigũikara thĩ. Mwaura MC ũko twerethere kana Pastor Frank kana ũrĩa wĩho ũtwerethere ũhoro wa mĩthiĩre ĩrĩa makĩrĩkia. Tabithas mũkũnengererio mwĩrĩ ũyũ twarĩkia after hemeno hau thutha, famĩlĩ nĩo mekũũruta hau maũtware nginya harĩa. Oh. Oh, hena handũ ngari ĩkũriginyũka ĩ tondũ maitũ ndagĩkĩingĩrĩrio rũgiri ngari nĩwe gũthiĩ ũguo tũkore harĩa famĩlĩ nĩyo ĩkuoya mwĩrĩ kwanja maũrehe macoke manengere Tabithas nĩgetha Tabithas makĩrĩkie na mũtabitha wao. Kwoguo Pastor Frank tũtarĩrie ũrĩa tũgũthiĩ nĩgetha tũthiĩ harĩa irima-inĩ. Amen. Thank you so much, our bishop. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩega kũrathime. Nĩ ngwenda kũmũmenyithia na njĩra narua mũno andũ amwe anini nĩ tũkũgera ũũ tũriginyũke ũũ ũguo nĩguo tũkũgera tũcemanie harĩa irima-inĩ nĩgetha tũthiĩ tũteithanie kũhurũkia maitũ na gũikia tĩri. Nayo ngari nĩ ĩkuoya mwĩrĩ ĩrigunyũke ũguo ĩkũgeria mwĩrĩ ũguo tondũ nĩ haraihu nĩgetha wakinya harĩa thome-inĩ hau nĩho atumia a Tabithas makuoya